Aini ngũrani mekuyumĩrĩte kũnyitanĩra na ceceni ya Radio Citizen na kambuni ya Bidco. Hamwe na aini acio nĩ Size 8, Sarakei na Bahati. Umwe wa memerekia a Radio Citizen Joyce Kituro ndio ile mweke ũcio gũcokeria aikari ngatho na gũthura ceceni ya Radio Citizen. Mimi naitwa Joyce wa Kituro na huwa tunapatana kila siku ya Jumapili. Na ninasema thank you so much watu wa Nakuru, lakini la mno tumekuja hapa na kina Mwala. Mko tayari kwa Mwala? Radio Citizen ni imwe ya ceceni cia kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa nĩyo nyene ceceni ya Inoro TV. Na kwa mwena wa Tharaka Nithi, ceceni ya Muga ũmũthĩ nĩ icereire thukuru wa arĩa marĩ mawathe wa MCK Jia. Ceceni yo nĩ iheanire irio na indo ingĩ cia bata cia gũtũmĩra kũrĩ ciana cia thukuru ũcio. Iri ta njĩra imwe ya gũkũngũĩra miaka 11 ya umemerekia. Tumewapangia mambo mazuri watoto, watu wazima, wakulima, wafugaji, watu wa miraa na watu wote. Nikwambie tuendelee kusikiza Muga FM na tumefurahi kwa sababu wametulaki vizuri, watoto tumeimba na wao, birthday cake tumekula. Nikuwashukuru tunaendelea kusikiza Muga FM. They recognize the leadership of the National Museums of Kenya. Na kuguku Nairobi thutha thirikari ya Ngeretha gũkorwo ĩkĩrĩha arũĩrĩri a wĩyathi mũigana wa ciringi bilioni 2 ta marĩhi arĩa makuire hĩndĩ ya mbara ĩyo. Wakiri wa Mau Paul Muite augĩte Ngeretha ndĩarĩkirie kũrĩha mbeca icio. Lakini yale ambayo inabaki ni watu 5,300 sijui na wangapi kutoka Ngeri ambao walilipwa, si ndio? Hata hapa kuna wengine wengi ambao hawakulipwa. Kala ningetaka kusema unfinished business ni hiyo. Oho Muite nĩ endekithĩtie kũmbwo kamĩtĩ ya andũ 5 nĩguo kwandĩkithia marĩtwa ma amemba a Mau. Na mũthia kanjũ ya athuri kuma mwena wa Narok nĩ morĩtie ateti na ene mĩgũnda gwĩthema kwendia mĩgũnda yao, makiuga ithaka icio no itafanĩrio tabarĩra cia gũkũria matũra. Sisi kama council elder tutaitisha mkutano ambayo juu ya hizo shamba kupitia community, wabunge yetu pamoja na makansula, opinion leader, ushukue siku ambayo tutaweka hiyo shamba tuende suluhishe kila kitu. Tunasikia unataka kuchukua kondoo, wamechukua kondoo, kuibaiba kondoo ya wananchi, mali ya wananchi, na tunataka tafadhalini sibiri, sisi taita mkutano tukuje tueleze sisi ubaya umepatikana hapo. Matongorĩtwo nĩ mũikari gĩtĩ wao Kasaire Oleresho. Athuri acio arĩa maragĩire na gĩikaro na andĩki a mohoro maugĩte kwendio kwa mĩgũnda ĩyo nĩ kwagĩra gĩtĩo mũtigaire William Ole Ntimama. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui.